Cemania na Naomi Wanjiru uria uri na ukuru wa miaka 20 na uria wakinyire kirathi gia 8 na thutha wa aciari ake kwaga uhoti wa kumutwara secondary akaingira cukuru-ini wa guthomera mawira ma moko. Wanjiru ni athomeire kothi ya guthondeka nguo o undu umwe na migemio, undu uria ukoretwo ukimuonera uboco wa oro muthenya. Ici waste cia bairo iria andu mateaga iria tuteaga guthukia environment ni hotaga guciricycle ngoka ngathondeka ikombe. Arafu ni thondekete ashtray icio ndirahuthira bairo o bairo tu o ici thondekaga nacio kiria ma plastic okorwo ni ta ma mitungi tubuyu macuba. Ningi Wanjiru ni aratariria ati wira uyu ni umuhotithagia kuhingia mabataro make mothe, undu uria oigite to kwamukira mugate tu kuo wiki indi ni ahotete guthaitira maria maturigiceirie. Agikorwo na migathe bairo ici ni cikuma kindu kiega ona miti ya thwiti ino andu maria thwiti mateaga guthukia tu environment ngiona no hote ku recycle hote guthondeka nginya migathe ihuthirite tumiti twa thwiti na tondu tumiti tu twa thwiti twina white niguo ndeciririe no hote ona cutex cia andu mehakaga maguru yani ciogemu ngiona to citingihuthika tu o he ugemu tu wa mundu no hote kugemia ona korwo nta tumite tu twa thwiti na nikio murona nginya tumite turia twa thwiti ni tuhake cutex. Nyina wa Wanjiru ni arauga ni ahotithĩtie nyumba yao kuona mugate wa oro muthenya kwitukira mathaga macio. Migathe yo muiritu ucio okaga agekira njohero na agekira mutwe akahana mumathai nginya ngaigua ngenetio niwe muno. Ni mathondekete ikombe icio ona thani na citukenetie muno. Hamwe na uguo Wanjiru ni ahotete kurehe ugaruruku hari maria maturigiceirie kuringana na indo iria ahuthagira guthondeka migemio iyo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Gathogo.